by the way wega nduma na kindu gitagwo ringi ka umbrella nduma na ivuri ona fura na nduma ogo no waurirwo kidogo wacoka akinya mucio kuingira ro uguo ri uria mundu arutaga iratu inamirio kiruta iratu ri ayo ye mai na ngesi indo ri ureka uguo wetereire ri riu by the way no kumbirwo na murengeti eni no ambirwo ikirio gikoi ukumbwo na murengeti Ugopo na murengeti wega ani undu andu gakigucie ki ndugagucie heo ndwakigucie heo na guthiaga uguo by the way ugekoraga na ikaraga gucoka igacoka the following day kana igataimwo orire wekirwo maini maria gukuiyuhagiria na ngaci igacoka riri mundu rigithe kunjira kanjira hindi mwe acerete kwa muratawe and then it happened by the thitima na nehetwo rumu ya gukoma ajiraga ya thiri ni cemwe ni ndia ingire ritho tondu he kindu igwire kigereire iguru wa miringiti githiete ta ngari njeru no ni utuko ongerire githie sitting na giakia ta wa thimu we no ukome ona thake kiwona na igua kindu kigereire muringiti ndui ndungirigwo ni kindu kigerete muringiti riu ngire akibocwo riu kuma riu in that room ndangihotire kumikara ringi na ndetire nginya mwene aca wethire haria sitting room agiakia thimu nginya the following day ugikia akoragio karingi utarangikoma omeraga ni kuigua iguire tene no we kuma thaa 8 kana thaa 7 nduhingite ritho uraira hau sitting ni hore ndwe sitting ye warie sitting ye warie sitting ni kuhota kuona space ya kura bedroom ndungiona na menya na bedroom yake ndi akagwote ne nyumba gakagwo kanini kageni na no igua kindu gya kegera miringeti na no igua kuva kuvia miringeti-ini na gutire thitima ona take kiona na gutire thitima no menya atiriri undu uria ungi utangika ndukithi kwiria kuinamirira miringeti kiria rungu rwo riri ati urore tondu ndurakira kona kiu rathi kura kehota gugutheca ritho kana mohota gucemania unyo kwa unyo riu wega ni ucomoke kahora mundu aste aumire agithie na ni thitima ciekite atia ciorite riu ndamuthekagia kamwira ati toko ni mbia kija hinya muima iyo ti mbia ndingikuvia guo ndikigera muringitire na hinya ucio wothe kono mulisa na basi unafikiria ni kama nini ungizire ntaki ungizire ntaki ndezirie no anga ghost ndezirie no anga ghost na wikwene orerete ndu na ruo we kwajona ni gukoma ukomaga na no amenya kuna ndu makoo me hatari kwa usalama ekwene na ni arenda kuruta ngu akome urakoma kwene tari sati utigie boxer ukomera boxer na vest na ni kwene wano ukaigua ghost yagera hau muringeti iguru riu gokira ukaharukia nguo na ihenya na ni hindu ni thaa 8:30 cia utuku ugathie sitting umurikage na utheri wa thimu eri kuhoya mwathani ukimwiragia thitima kana igucoka kana kurikia ri andu acio muiritu wa wira ndwirigi nio mokiraga mbere ukona muiritu wa wira agokira ukaigua kugeithia asasanko ukulala kama hapana ni kuamka ni usingizi imepotea kidogo nikaamuka ino ni kindu kiria ni kindu 6:30 rucini no we from 2:30 nduhingite ritho nduhingite ritho tondu thitima ni ciekire atia ni ciurire na kumakania igua kindu kiragera mirengeti iguru riu kiroko ukoragwo wina ihenya muno ona ria kunyua cai wiragwo mugate ugirwo kaiga aca ugakarikiria mbere wakinya gwaku ugakoma wega nokorwo mundu ngiora ukamwira atiriri nie by the way nie thi ino ni haundu mwe ndaigire ndigakoma kwene niki
Ndairwo toro ni my friend hindi mwe yes thitima kindu gikinya kindu tha inyogo na nuthu thitima ikiura akinyonia ya gukoma rumu yari hau no gikoma na ngikoma kindu 8 na nuthu ri yes ndeiguire ngusti egerete iguru wa murigiti riu ni ukuona toro ringi ungiona tera ndathire sitting Why? Goya ge horo. Waudu rigera rigi makomekeriga. Yes. Na ndikwena hindo thitima ndiciuri. Ndwe gwaku. Waku na thitima cingiro na iwe kindu kiragera kiria ri. Mambarita iguru. Mambarita iguru ri. Ni urakiro geciriria wega ri. Iyo no anganyau kana mbia. Eciria ikiatha kana mbia. Ndukirigwo gwaku kwina mbia ni ukumenya kana ni mbia. Kana iyo ni nyau. Yo kama kiru kya muthemba ucio no ri wi kwene oni ukira ukamba kuria atiriri kana kundu guko na thitima icio tikura ciurire ayeko cia rengo